thutha wa athii ya mbembe kwehererio magoti merĩ. Ũritũ ũrĩa endia na agũri a mũtu wa ngima makoretwo naguo gũkinyĩrĩria mabataro mao. Na tirithia Martha Karũa na Rigathi Gachagua gũtongoria ũmathi wa kura Kĩrĩnyaga na Mũrang'a. Nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kwehereria athĩi a mbembe magoti merĩ, ikinya rĩrĩa rĩgũtũma thogora wa bagiti ya mũtu wa kiro 2 uharuruke nginya ciringi 100 kuma ciringi 230. President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ mũgarũ na horohio ya mweri ũmwe wa thogora ya mũtu ĩrĩa yanĩrĩirwo thikũ 5 hetũku ya rita rĩrĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa thirikari ĩkagarũra itua rĩayo. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Kwa ihinda rĩa thikũ 5, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngania meciria na athĩi a mbembe igũrũ rĩa njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnyihia thogora wa mũtu ũrĩa ũritũhĩire Akenya aingĩ wambatĩrĩte nginyagia ciringi 230 harĩ bagiti ya kiro 2. No rĩu President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ kĩhonia kĩa ihinda nĩ kĩonekete. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Tunawashukuru sana mawaziri wako Bwana Rais. Wamekaa na sisi kama watu. Hawakukaa na sisi kama sisi ni waovu. Wamekaa, wametueleza maoni yako na madhumuni yako ni kitu gani wataka kuwafanyia hawa wananchi wetu. Kuharũrũka gwa thogora wa mũtu, President augĩte atĩ kũhotithĩtio nĩ gũteanĩrio kwa magoti merĩ, igoti rĩa ũkũria wa reri na rĩa kumbũra indo cia kuma nja wa bũrũri, na igũrũ rĩa ũguo thirikari no ĩkũruta mbeca cia thaĩrĩra o ta iria ĩrutaga cia maguta. Earlier this month, the government also suspended fees and levies that include KEFIS and KEBS, testing fee, inspection fee, permit fee on all imported maize grain and raw materials for animal feeds for a period of 4 months with effect from 1st July 2022 to the 31st of October 2022. Na hau kabere, rĩanĩrĩra rĩa thaĩrĩra ĩno rĩraugaga atĩ nĩ ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte thirikari yũkĩrĩrwo ĩkĩrwo ĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo ĩhote gwathĩrĩria Akenya mũrũgamo-inĩ ũmwe wa ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Ĩndĩ President agĩteanĩria thitango ici augĩte atĩ magoti maya mekũrũgamio nginyagia rĩrĩa mũrigo wa mũtũrĩre ũkahorohera o Mũkenya. Both corporate citizens, the political class and government to exercise high civic responsibility. And to this end, I invite all of them to join the community not of mourners or grumblers, even when you serve in government, but I ask you all to join the community of solution givers, for this is where the future of our country lies. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa mangĩ thirikari ĩtacũkĩtie kũhoroheria Mũkenya thogora wa mũtũrĩre, macio mangĩ arĩ kũruta mbeca cia gũthaĩrĩra thogora wa maguta, kũnyihia thogora wa gasi ya kũruga na gũcehũra thogora wa thitima. Kwehereria magoti maya athĩi a mũtu no ikinya rĩa mbere thabarĩ-inĩ ya gwetha ũgitĩri wa hũni, na President rĩu aroiga atĩ thirikari ĩgũcoka metha-inĩ gwetha kĩhonia kĩa gũtũra kĩrĩa gĩkũrongoreria gũtirĩrĩra ũrĩmi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru.
wa Nyambura. Na kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ thogora wa mũtu nĩ ũkũgwa, endia na agũri a mũtu nĩ makoretwo na matarania ngũrani igũrũ rĩa kĩranĩro kĩu. Matuka-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, bagiti ya kiro 2 ya mũtu wa ngima ĩrendio ciringi 200 kwambatĩra, na wa kiro 1 ũkendio ciringi 100 gũthiĩ igũrũ. Njega wa Wambui na riboti ĩno. Thaa mũgwanja cia mĩaraho Kawangware kaunti ya Nairobi, mukawa-inĩ wa Anastasia Wambui nĩ hĩndĩ arendia ngima na nyama, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta mĩaka 2. Akiuga wĩra mũnene kuma kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ ũkoretwo arĩ kũiguithia agũri mũtu ndũrĩ ũraikũrũkio thogora kuma ciringi 200 nginyagia 100. Amwe aingĩ ao makoretwo merĩgĩrĩire ngima nene na ya raithi ta ũrĩa kwarĩ mwaka mũhĩtũku mũtu ũtanambatĩra thogora. Rĩu tũtingĩmenya tondũ mũtu twerirwo nĩ wagwa, no twathiĩ nduka-inĩ tũrarwo stock nĩ ĩrĩa ya tene. Rĩu tondũ nĩ stock ya tene, wĩ customer nawe no ũgwĩtĩkie mambe makenine stock ĩ makĩra stock ĩyo tũragũithĩirio nĩ thirikari rĩ tũgĩtĩkĩre, no ti mũgũu mũtu. Kũrĩa TV nĩ tũronire nĩ mũgũu, nĩ ũgũithĩtie no ndũgũkũ ndũkinyĩrĩirwo ndũgwĩte. Agũri ake makiuga matikoretwo na wĩki tiga kwenjera mĩhuko yao makĩria, ona thengia wa gũkorwo na mwĩhoko wa kũhũmũka thogora wa igũrũ wa irio cia mũthenya iria marĩaga haha. Ngwĩciragia kũringana na thirikari ĩraugire mũtu nĩ wagwa thĩ, ngima ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ, no rĩu ndakora thogora no ũrĩa na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Customer na twaruga ngima na ndĩrathiĩ mũndũ arona ona kaba ona nĩ wĩra ũthũkĩte by the way, tondũ na mũndũ wamwĩtia ciringi cio 30 cia ngima araiga ndarĩ, andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ. Moka marenda ya gĩbao na gũtingĩhotekeka ona ngĩendaga ima. Nduka-inĩ ĩmwe mũciĩ mũnene wa Nairobi tũrakorana na Sylvester Abraivova ũrĩa ũrahũthĩra makĩria ma ndagĩka 10 akĩrorera mĩtu ya ngima, akiuga ekuonete ta arahĩtia amwe gũkĩte na 100 na mwĩhoko wa kũgũra mũtu wa kiro 2 ciringi 100, no aga wĩki tiga kũgũra kiro 1 na 100 rĩrĩa uma narĩo. Nimeshituka, bei haijabadilika mpaka hata nilikuwa naonelea nirudi kwa nyumba ama nichukue. Sasa nimeshangaa, hata nimeshituka, kwani bei haijabadilika. Tunaelekea wapi sasa? Kũringana na endia mũtu maugĩte matingĩra ikũrũkirie thogora wa mũtu amu matirĩ marambĩrĩria kwenderio mũtu wa raithi kuma ithĩ-inĩ, na oho mĩtu ĩrĩa menayo mangĩmĩendia 100 megũkorwo makĩendia hathara. Tũrarĩ na muoroto atĩ wiki ĩno ĩkĩanjia rĩu ĩgĩthianga ũguo nĩ gũkorwo woka mũtu ũcio 100, no nginya thaa ici ta rĩu o mũthenya tũraroka gwetha mũtu nĩguo tuone wa 100 tũmarehere, no rĩu nginya thaa ici ona rĩu ta rĩu rũcinĩ tuma gwetha mũtu twetha twakora bei no ĩrĩa ũguo twagũrwo na bei ĩrĩa ya goro, na nĩkĩo tũrenderio na customer goro tũthiĩ tũracenjia, no rĩu harĩa ha gwĩkinyĩra mwacenjia mũtu ona ithuĩ tũtingĩrĩa marĩgu no kũgũithia tũkũgũithia mũtu. Maugĩte morũrũ ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtu rĩrĩa ũkoretwo ũkĩoneka wega motho-inĩ ma agũri makĩria kiumia gĩkĩ, makora thogora wa mũtu ũrĩ 200 na kwambatĩra na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkora wa 100. Arona araingĩra guo aga mũtu akuya kũgũthia kĩhetũka tũrenda mũtu 100 na ndũrĩ, rĩu akĩmwĩra coka rũciũ ũyũ kĩroe kana nĩ twagĩkorwo twarehe wa 100. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Wagi wa mbura na ũcenjia wa rĩera nĩ mamwe tu ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, na ataaramu a ũrĩmi marauga atĩ bũrũri ũngĩhũnia ũngĩgarũrĩra irio iria ũhandaga. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na ataaramu rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, ataaramu arĩa maratarĩria atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya kĩrona irio rita rĩmwe mũthenya kana rĩmwe gĩkaga. Itũra-inĩ rĩa Mwiki kaunti-inĩ ya Nairobi turakora Margaret Gathoni akĩbarĩria kamathe kĩbarũa kĩrĩa ebokaga na ciana cia mwarĩ, na arauga atĩ kumana na ũritũ wa mũtũrĩre we na ciana ciake marĩaga rita rĩmwe mũthenya amu mbeca iria onaga barĩ mũthenya ona angĩciĩgayania citingĩigana. Mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ at times he handũ harakinya nginya andũ makarĩa mile ĩmwe mageterera ĩyo ĩngĩ,
tondu uri urahotaga kufidi ciana ciothe ci hamwe urageria iguru na thi gutirahoteka. Gathoni athiururukaga kietha ibarua cia kubura nguo na muthenya mwega kuri we ni riria athukuma ciringi 300 na kuona nowe ebokago gwake aguraga tuindo tunini twa kuria akarugira ciana magakoma ari na mwibokoro ucio ni akona undu ungi ku hindi wathie ukaga kibarua kiu ona ni nguthie wira tocio ringi kugatura nduri na choice ugacoka nyumba ukoya tuhiu ukaringiria ciana akawe na kakoko ka drinking ukamaringiria makanyua at least nare mwire ugakorwo na urugari handu ha mwana akomekete ati ekonotete. Ataramu a ugitiri wa honi marauga andu aingi magite obuti wa kugura irio ni tondu ni ciambateire thogora. Gitumi kia mbere kiria marugamitie gia kwaga irio cia kuigana ni arimi kunyibirwo ni maketha tondu matuire mebokaga mbura na uguo kiria kinini maraketha ni kutharano kiratharano na thogora uri iguru. Mbura ni nyambiririo gukorwa nini na kwoguo ukinethera irio iria tu producer twita Kenyans irio icio ni ciatuika cia kunyiva. Bei ya irio ni ambiririe kuthie iguru nja yani in the global market na maita mare gitumi kinene ni ya kuma kwera twa na covid andu magioka kurikava kwi pandemic kwi nthi nyingi itiavota kuri mugoire maga kwoguo idadi ya irio iri koragwa ni anyivire. Kenya itiria igani na irio kiambiriria mbembe na ni tondu nicio tumenyeria kuria muno na nicio turiaga muno. Mbembe Kenya ithondekaga mbembe kindu 70 kwegana. Ataramu aya mugite kwambatira kwa thogora wa muturire no gucungiriirio ni bara iria irathie na mbere gatagati-ini ka bururi wa Ukraine na Russia kuona mabururi maya ni marutaga gikiro kinene kia ngano na indo iria ibuthikaga kuthondeka maguta na riria bara ino yambiriirie thirikari cia mabururi maya ciabingiriirie wendia wa indo ici. Na Macewadia ni gukorwo agiturehera riboti yo na njira nyendanduku cihanda thaa 3 no tuigire uteti-ini riu kuria mbuto ya Kenya Kwanza igitongorio ni mutirithia wa William Ruto Rigathi Gachagua yatinda kaunti ya Murang'a ikimathira kura cia Ruto na cia tongoria angi aria marugamite na kiama kia UDA merite aikari ati Ruto niwe wina kioneki kia mubango mwega wa kuhonokia bururi no tonga waguo uria uthiete na mbere kuhotoma. Victor Kinuthia ni aratariria. Mutirithia wa Ruto niwe Rigathi Gachagua hamwe na mbuto ya Kenya Kwanza marokire mwena wa Mathioya na gucoka guthiururuka icigo-ini mbunge ciothe 7 cia Murang'a. Gachagua akiuga Ruto na ngwataniro yake niyo makahonokia Kenya kumana na mathina ma kwambatira gwa thogora wa muturire. Koto munyirebu ngene muri ado akihau Rigathi haure na ndindiri na speaker muturi ahari na jabaro riri hado anyongethuka na githirikari ya Ruto tiito. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga wona Ruto ayukio hotani ni magatigirira thogora wa bataraitha ni wacoka thi. Ndirauga atia githurano kia mwari kenda wa kanana no ndimwira ndimucita kugucia William Ruto agacinda muthuri ucio maracindana nake na kura nyingi gukira iria cinditwo ni Uhuru wa Kenyatta. Angi aria maumagaritie Gachagua hari speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi uria ugite ngwataniro ya Azimio matire na mubango na kioneki na riu marenda President Uhuru Kenyatta areke ya Kenya magethurira uria mekwenda matongorie. Ati wewe Raila Odinga unatuambia atutapunguza bei ya maisha Kenya na utaanzia kwa kupunguza kodi ya nyumba. Wewe Raila Odinga tuambie Kenya uko na nyumba ngapi zile umejenga ambazo unakodisha? Maisha ngoja nini? Wewe mara wa Mungu aleke iloka. Na tunaenda ngoko ya
mũtongoria Uhuru wa Kenyatta mũthamaki witũ ũrĩa twakwendire tũgĩkwenda ũguo tũgĩgũthura maita matatũ tũgĩkũhoya ũkuane tũmĩrĩ. Wewe Raila Odinga, tarehe 9 wewe utajua hujui. Icera-inĩ rĩrĩ atongoria maratanya kũgucia na mwena wao kura 600,000 cia Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngatho cia mwanya Victor Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Twambe tũikĩrie o hanini tu na nĩtũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni orona kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa Kanana. Njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Limited. Nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩegwatĩra buroti, nĩ twagũithia thogora wa buroti ciothe cia matu kuma 250,000 nginyagia 195,000. Oh yes, buroti cia matu iria tũrendagia 250,000 gũkũ gwa Top Care tugatinangia nginyagia 195,000 only. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega na kwĩna maĩ na thitima. Site visit ni Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Warĩha 50 ũgetĩkĩrio wake hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kuga nĩ wega. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria na ndoka kwĩra andũ a Ruiru Town nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthura ta MCA wao. Na njuge tweranĩte atĩ nĩ mwahe wĩra wa kũmwakĩra thoko na nĩ twakĩte na thibitarĩ njerũ na nĩ twĩkĩrĩte rami Ruiru Town. Ngari ya kũhoria mwaki, bursaries na bara cia maram na thaa ici ngwenda gũthiĩ kũrũgama gwitũ kũrĩa njiarĩirwo Gatũndũ North nĩgetha onakuo tũtware maendeleo. Silverseed Properties makureheire Ahadi Gardens Malindi buroti cia 50 by 100 nĩ 99,000 nayo quota nĩ ciringi 150. Project ĩno nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town ũgĩthiĩ na ngari. Ahadi Gardens nĩ hakuhĩ na motungata ma bata ta thukuru, thibitarĩ na mangĩ maingĩ. Buku mũthĩ na ciringi 30,000 na ũheo tigiti wa ndege wa gũthiĩ na gũcoka hatarĩ marĩhi tarĩki 29 Julai mwaka ũyũ. Hũra 0711 082223. Silverseed Properties, a name you can trust. Nyeri wetereri wa miaka 10 mũkinyu tuthure ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩwe wa ngũkũ atuĩke governor thibitarĩ citikanage ndawa. Nyeri ihure iganda anake nĩritwo othe mandĩko mawĩra kũgĩe na men fads maĩ ma kũnyua na ma ũrĩmi brands cia goro ta Nyeri coffee, Nyeri tea, itũngũrũ hamwe na indo iria tũrĩmaga ciĩkwo variation. Mwendi wa Nyeri wothe ũtĩte aciari no tendaga itherũ na maica ma ciana citũ arathugura wa ngũkũ. Guothe Nyeri tũrathugura wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyeri thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyeri na ngũkũ. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
ndĩra tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Muhia wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhoya kura yaku ya gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kura ĩrĩa wanjikĩirie mũthenya wa nomination ĩrĩa yaheire ũhotani wa kĩama kĩa UDA na ngũrio na mweri 9 ũkangindĩra ndĩta seneta waku nĩgetha nduĩke wacimani wa kũrora ũtonga witũ nĩgetha thiĩ seneti tũhĩtũkie mawatho marĩa megũteithia kaunti itũ nĩkĩo ithuothe tuge Kaba Methu. Kaba Methu. Kaba Methu. Kaba Methu. Kaba Methu. Kaba Methu. Nyandarua kaunti yothe turathura Senator Methu. John Muhia wa Methu. Kaba Methu. Tukakunyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ na tũingĩre ũteti-inĩ o rĩngĩ kũrĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga erĩte mũingĩ wa Turkana atĩ nĩ akamakũra kuma thĩna-inĩ wa kũrwo nĩ mahiũ mao hĩndĩ ya ng'aragu na njĩra ya kwambĩrĩria mũbango wa insurance ya mahiũ. Akĩmatha kura matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Turkana, Odinga oigĩte atĩ nĩ ekũgacĩrithia ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ Turkana nĩguo ũrĩmi ũgacĩre. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gĩcunjĩ kĩa 93 kĩa aikia a kura kaunti-inĩ ya Turkana maikĩirie Jubilee kura na rita rĩrĩ Odinga arenda kura ici ciothe ithiĩ mwena wa Azimio. Akimatha kura gũkũ arĩ hamwe na atongoria na ateti a Turkana na arĩa manyitaga Azimio mbaru, Odinga augĩte arĩ na kĩhonia kĩa mahiũ marĩa makuaga na gĩkĩro kĩnene rĩrĩa riothe kwagĩa na ng'aragu. Tunaleta mpango ya bima ya mfugo, livestock insurance scheme. Tunaleta bima ili ng'ombe yako ikifariki unakwenda kwa insurance company unalipwa pesa. Kaunti ya Turkana nĩ ĩmwe ya kaunti iria itamũkagĩra mbura ya kũigana ya kũrĩma, na Odinga augĩte kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ damu cia maĩ na ithima, ona gũtuĩka ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũgĩthararia mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Wakulima tutawasaidia kwa upande wa irrigation, kwa upande wa vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu na kwa upande ya mbolea. Watu wetu wanakufa kila wakati, hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu na majirani marafiki zetu kutoka Kenya. Kwa hivyo nimesema tutaimarisha mambo ya usalama eneo hii ili irrigation ifanyike sawa sawa. Hata nimekuja hapa na mwenyekiti wa National Irrigation Board, Engineer Joshua Toro yuko hapa na mimi hapo. Mwaka-inĩ wa 2012 maguta nĩ monekire kaunti-inĩ ya Turkana, ũndũ ũrĩa mũingĩ wa Turkana warĩ na mwĩhoko naguo, no gũkinya rĩu matianjĩtie kwenjwo. Mũingĩ ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ manjia kwenjwo nĩ makagarũra kaunti ya Turkana. Kwa hivyo wewe ukiingia, tafadhali hakikisha kwamba mapato ya mafuta watu wa Turkana County, watu wa Turkana South, watu wa Turkana East, mahali mafuta inatoka, wamepata mapato yao vizuri. Hiyo ni ushuru ambayo mnalipa kila siku, upende usipende, sawa sawa. Lakini hiyo pesa kienda kule juu inaingia tena kwa mfuko ya watu binafsi. Tutamaliza mambo ya ufisadi, sawa? Tutapata pesa ya kutosha kumudu maendeleo. Kaunti ya Turkana ĩrĩ na aikia a kura 238 na arĩa marethana na gĩturwa gĩa president marĩ na itanya rĩa kũimbaibia ikabu ciao na kura ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ĩkũmithĩtie kĩrĩa yugĩte atĩ nĩ kũhũthĩka kwa maabitha a thirikari gũteithĩrĩria mĩbango ya kambeni ya ngwatanĩro ya Azimio. Matongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto, atongoria aya nĩ morĩtie maabitha a thirikari marũmĩrĩre mĩhĩtwa yao ya gũtungatĩra mũingĩ matekwenderera mwena ona ũmwe. Gathoni wa Njehia ena riboti ĩyo makĩria kuma kaunti ya Kwale. Kaunti cia Makueni, Taita Taveta na Kwale nĩcio inyitĩte ũgeni ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto ihenya-inĩ rĩa thikũ cia mũthia cia kũmatha kura.
Munini wa president na atongoria aria maumagaranĩtie nake matetetie kwaga kũigananio gwa kĩharo kĩa ũteti kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũmatha kura cia gũtuithania nũ ũkarigithatha President Uhuru Kenyatta. Wacheni maofisa wa serikali wafanye kazi ya serikali. Chiefs na assistant chiefs na county commissioners sio wafanyikazi wa Azimio, ni wafanyikazi wa watu wa Kenya. Maugete maafitha aya maratindĩkĩrĩrio kũruta wĩra ũtamakoniĩ na rĩu marenda maafitha aya mũingĩ kũhũthĩra hinya wao gũtungatĩra mũingĩ na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũmatongoria nĩ watho matekuonania mũrũgamo wothe. Nobody should blackmail you. Nobody should intimidate you. Nobody should force you to run errands for any political party. You are servants of the people of Kenya. You are protected by the Constitution. You are protected by the law to serve all Kenyans equally. Tumeambiwa mmepangwa, mnaambiwa eti mnaenda security meeting. Mkifika security meeting, mnaanza kuambiwa haya, pigeni Azimio kura, governor ni huyu. Munini wa president athiĩte na mbere na kwĩranĩra gũcokia mĩhang'o ya gĩcukĩro kĩa Meri mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo gũcokeria gĩcigo gĩkĩ gĩtuge gĩkĩ gĩa bata kĩrĩa augĩte gĩtũmĩte mĩtũrĩre ya gũkũ ĩthingithio. Mimi nitasign executive order ya kurudisha ile port operation yote irudi pale Mombasa, kwa sababu Mombasa sasa inakaa kama mahame na watu wachache wanajinufaisha. Wale walikuwa wanaongea hapa na mdomo mrefu wao ndio wamenufaika na ile mambo ya port operation ambayo ilipelekwa kule Nairobi na kwingine. Ngwatanĩro ĩno yũrĩtie ikia kura matũra marĩa macerete makamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana nĩguo makahota kwehereria mũingĩ mũrigo ũrĩa maugĩte ũrĩ ciande-inĩ ciao makĩria wĩgiĩ kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Naomba kura yenu tafadhali, tuunde hii serikali, tunyoroshe hii maneno ndio Kenya iweze kusonga mbele. Na Kenya Kwanza tofauti yake na Azimio ni kwa sababu Kenya Kwanza ina mpango. We have a plan ya kusaidia hasla ili aweze kukimu maisha yake. Grifotra Inoro TV ijitago kadhoni wajihia. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mũikari wa Murang'a nĩ oiraga wa maĩ nĩ ndĩrakũĩhoya tũnyitanĩre tũcokie riri na ũtonga wa kaunti itũ. Njĩtagwo Martha Wanja na nĩtũkenete mũno ithuĩ andũ a Ithanga nĩ tondũ wa gavana wa Irago wa maĩ nĩ gũtwenjera maĩ tũkahanda tũkagĩa na irio tũgatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩkĩo tũrauga gũkũ Ithanga wa Irago tosha. Njĩtagwo James Mwangi wa Maina chairman wa Nyanjigi Irrigation Project ĩrĩa yambirie mwaka wa 2003 no wa Irago oka nĩguo ĩrokĩrire na rĩu nĩ tũrarĩma ithuothe gũkũ na rĩu tũrauga wa Irago tosha. Na gĩtĩo nĩ ndakwĩhoya ũkahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana. Ngai atũrathime twaure mathina mothe Murang'a. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu.
Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu mungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite baru tondu na maundu megi urimi, ward fund, maundu megi ugima wa mwiri, munyite baru na tigiti wa UDA. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time. How she actually feels more confident. She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky. Twists that get better every day, just like you. Andu a Kiambu, nini George Jonathan Mara, na njukite na kwenyihia kunene muno uthure ta seneta waku. Ndina muoroto wa kwaririria na kugitira utonga wanyu na gutigirira ati utonga ucio ni wakinyira Wanjiku mashinani. Ndiroka tutumure ndereti na mawatho ma ukuria wa kaunti itu ya Kiambu. Turumboyani na mbeu njithi, githomo, ugitiri, wonjoria, urimi, ugima wa mwiri, thurani mweri 9 mweri wa 8, amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu ni Mara. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina Wanjangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County, ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu, twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu rathimoi. Madeginya igoro na Wainaina Wanjangu. Ndeciragia ate gutire hindi ona imwe gakorwo ngimwiciria, no ni ndirehenagia muno. Ai, niki uhana uguo? Rona ria ndi muthaka. Niki kana hoe njoki tukua turia twake tukuhi. No urarora. Akorwo ndirahitia ndirona, ta ndona Prithvi. Prithvi. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Riu ndiracokia ngatho ni undu wa Millicent Omanga mama wetu tondu ni okite gutucenjeria ithu atumia turarugaga na ngũ jiko tungituretwo tukoko tureheire meko nicio turaruga nacio tukamucokeria ngatho na ni turetikia ne gwika mangi maingi na Ngai wa moyo amurathime tumucagure ithuothe nigetha atunyitirire. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndogamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 wa 8 na niĩ Millicent Omanga gũtungata.
Na mbere ya tutirihete mohoro maitu ma Inoro hwaini mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni ahinyiriirie aikaria kana aikia akura akaunti yake ya Kirinyaga mamunyite mbaru mari na Raila Odinga kuyukia uhotani githurano-ini giukite akiuga ati mari eri ni mari na uhoti wa guteithura bururi kuma muthiro-ini wa ungumania na kurehe utongoria mwega. Karua uria utafanitie mishemanio 5 kaunti-ini akiambiriria na gucemania na atumia kuma wodi-ini ciothe cia Kirinyaga ni amoretie mamathere kura ituri-ini ciothe cia kaunti iyo. Mama ako nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao. Nimewaomba wawe ambassadors wa kuuliza kura kila mahali. Ukiona mtu akichukua Martha kama running mate, ujue nia yake ni nzuri. Ni mtu tushafanya kazi na yeye, hata kampeni si mnaona tunafanya tu poa. Si kama wengine wako na uoga wa kuwa pamoja. Haron Njoroge wa Maina no arathie na mbere na kuhariria riboti ona ni ukorwo giturehera riboti ona njira nyandanduku thiini wa tabarira itu ya Ndurumeni. Hwaini wa umuthi nitukorwo tukiaraniria na Justina wa Mae uria ni mutirithia wa Wajakoya wa Roots Party. Kwoguo ngakuria wikare mitambo-ini ya Inoro TV tucemania shehada thaa 3 tugicemania hamwe na Michael Jega. Fatawa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri. Jesi eno iretanyi